Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mema na mazuri ambayo umekusudia na umeyapangia kuyafanya ndani ya maisha yetu mchana wa leo. Baba yangu, tuna kila sababu mchana wa leo ya kutamani kuelekezwa na hata pia kuongozwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe maana wewe ni mwema, uhimidiwe maana wewe ni mwaminifu. Himidiwe maana wewe una nguvu na una uwezo, wewe unatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Ninaliinua, ninalitukuza, ninaliabudu, ninalipasifa jina lako, ninaliheshimu jina lako Bwana wa mabwana. Ninaliinua na kulitukuza jina lako mtakatifu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua, ninakutukuza Baba yangu. Ninakuinua, ninakupasifa Bwana wa mabwana. Ninakuinua, ninakuheshimu mfalme wa wafalme. Maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Maana wewe una nguvu na una uwezo Bwana wa mabwana. Maana wewe unatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Ninaliinua na kulitukuza, ninaliheshimu na kuliabudu jina lako. Ninalipa sifa jina lako asubuhi ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuja kinyume maagano yaliyowekwa na yule mwovu shetani, yakiwa kinyume na ibada ya mchana wa leo. Ninaharibu na kubomoa ngome zote za yule mwovu shetani asubuhi ya leo. Mchana wa leo Bwana wa mabwana, tunatangaza ya kwamba minyororo ya kishetani itavujika, minyororo ya kishetani itakatika, minyororo ya yule muovu itakatika katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua Baba yangu na Mungu wangu, ninakuinua mfalme wa wafalme, ninakupa sifa na kukutukuza mchana wa leo, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Uhimidiwe Bwana wa mabwana, utukuke Bwana wa mabwana, uheshimike Bwana wa mabwana, uinuliwe maana wewe ni mwema na mwaminifu. Mchana wa leo mtakatifu, tunainuka tukinena kinyume kind of evil altars, tunanena kinyume yake katika jina la Yesu Kristo. Maagano yote yaliyowekwa ya kishetani tunayaharibu na kuyavunja, tunayaharibu na kuyabomoa, tunayaharibu Bwana wa mabwana. Maagano yamewekwa usiku, maagano yaliyowekwa usiku tunayavunja vunja na kuyaharibu. Maagano yaliyowekwa usiku katikati Bwana wa mabwana, ya kutofaulu kwetu, ya kutoinuka kwetu, ya kutosimama kwetu, tunayaharibu na kunena kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo. Tunajitenganisha na maagano hayo, tunajitenganisha na maagano hayo. Maagano yaliyowekwa ya mama huyu ya kwamba asibarikiwe, ninayavunja na kuyaharibu, ninayavunja na kuyakembea katika jina la Yesu Kristo. Dathararia makinya mothe
Moria moru motora muoyo makinya mothe marangithitio giikaro-ini giki mwathani mari na meciria na mubango moru nimo ndamagira kiene rucini rwa muthenya wa umothe nimo ndamagira kiene rucini rwa muthenya wa umothe agona araguri aria makinyangithitie maguru mao giikaro-ini giki mwathani ndathararia makinya mao ndamagira kiene ndamaharagania ndamathiriria marima-ini ma nduma ya gikuo rucini rwa umuthe ndaria uhotani wa Ngai ndaria kirathimo kia Ngai ndaria wega na utugi wa Ngai ndaria tha cia Ngai witu ndaria ukaru wa Ngai witu ndaria unene wa Ngai witu ndaria uhotani wa Ngai witu mutura muona mwene thayo makinya marangithitio ni ma divine ndathararia makinya mao ndathararia makinya mao ndathararia makinya mao kona-inĩ cia kĩgongona gĩkĩ ndaria thakame ya Jesu ndaria thakame ya Jesu ndaria thakame ya Jesu ndaria thakame ya Jesu ĩrĩa yohoraga thakame ĩrĩa ĩrathimaga thakame ĩrĩa ĩkaga Riba shakara baganda rabuzaya Rima shandara babazakara baganda. My God and my Father, ninanena baraka zako, ninanena baraka zako. Asubuhi ya leo baba yangu, uraba shakara baganda. Ninaomba Roho Mtakatifu akashuka ndani ya madhabahu haya. Reke Roho waku mutheru aharuruke gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Reke Roho waku mutheru athamake gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Reke Roho waku mutheru athamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Ndaria wega waku Ngai, ndaria ũtugi waku Mwathani, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria ũkaru waku Mwathani, ndaria ũgitĩri waku Mwathani. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndaria Roho Mũtheru, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ. Maguta maku marĩa matuangaga macoki mothe marĩa mũũru nĩmo ndahoya matũikũrũkĩre marotũthamakĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩkinyĩrĩra nĩ kũrĩ na ciugo ciararaikiarwo ũtukũ gatagatĩ-inĩ rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani. Ciugo icio nĩcio twaciagĩra kĩene, ciugo icio nĩcio twaciagĩra kĩene, ciugo icio nĩcio twaciagĩra kĩene. Twagĩra kĩene ciugo icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩra kĩene ciugo icio ciararaikiario irĩ kinyume na ũtungata ũyũ, irĩ kinyume na wĩra ũyũ, irĩ kinyume na kĩrĩa ũthagathagĩte na kĩrĩa ũharĩrĩirie na ũkarekereria. Ndagĩra kĩene ũruo wothe Mwathani, ndagĩra kĩene mĩario yothe yarĩtio rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani, nĩyo ndamĩagĩra kĩene, nĩyo ndamĩharagania, nĩyo ndamĩathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nawe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thamakĩra ngoro citũ, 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 thamakĩra ngoro citũ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩario ĩkĩaria
kinyume, twĩtigithũkanĩtie na meciria mangĩcirio kinyume, twĩtigithũkanĩtie na thugundo ingĩthugundũire kinyume, twĩtigithũkanĩtie na mĩbango ĩngĩbangwo ĩrĩ kinyume na ũtungata ũyũ, twĩtigithũkanĩtie nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti, ninanena baraka na uwezo wako, ninanena ushindi wako mchana wa leo, ninanena baraka za ajabu mchana wa leo, ninanena baraka za ajabu mchana wa leo. Ithe tuyoranĩrĩirie na ngoro citũ thĩinĩ wa Deuteronomy 12 verse number 3, ũratwĩra atĩrĩ mũtũũra muoyo, matũũra marĩa ũratũnengereria, we have to overthrow their altars, Jehovah God, to overthrow matũũra altars irĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ngomongo, tuokĩrĩra magongona marĩa mambararagio na marĩa mahandagwo marĩ kinyume mũtũũra muoyo, nĩmo ndamathararia na kũmagĩra kĩene, nĩmo ndamaharagania, nĩmo ndamagĩra kĩene, nĩmo ndamathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ mũtũũra muoyo. Itũũra-inĩ rĩrĩ Mwathani ũtwĩhokeire na ũgatũnengereria, twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ tũkĩ-overthrow all kind of evil altars. We overthrow them, we overthrow them thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, we destroy them thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, to destroy all kind of evil altars nĩcio twarangĩrĩria na magũrũ maitũ, magongona mambararagio ũtukũ gatagatĩ-inĩ, kaihoyagwo itũũra-inĩ rĩrĩ, kaihandĩtwo rĩingĩrĩro-inĩ, nĩcio twaciagĩra kĩene, nĩcio twaharagania, nĩcio twaciathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Ndaria wega wa Ngai, ndaria ũtũũrania wa Ngai, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, ndaria hinya wa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona ma mĩthemba yothe marĩa mambararagio, marĩa mahandagwo marĩ kinyume Mwathani, nĩmo twĩtigithũkania namo, nĩmo twĩtigithũkania namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai cia itũũra rĩa ngomongo nĩcio twaciharagania, nĩcio twaciagĩra kĩene, nĩcio twacimomora, nĩcio twaciagĩra thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Itirĩ na kanya na itirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria ũhotani wa Ngai witũ, twaria kĩrathimo kĩa Ngai witũ, twaria hinya wa Ngai ũyũ witũ, twaria ũtũũrania wa Ngai witũ. Ninanena baraka na uwezo wako, ninanena ushindi wa ajabu, ninanena baraka za ajabu, ninanena Bwana wa mabwana, uaminifu wako na ukuu wako. Ora mashakarabaganda riba shandara mama zakarabaganda. Baba yangu na Mungu wangu, mchana wa leo, mfalme wa wafalme, tunaleinua macho yetu, tunatazama juu mlimani, mahali ambapo msaada wetu uko. Mchana wa leo Baba yangu, niwe tutirire maithio maitũ, niwe tutirire mothiũ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ tarĩki 18 mũthenya wa Friday, gũtũũra muona mwene thayũ kĩrĩa kĩahandirwo mũthenya ũyũ itũũra-inĩ rĩrĩ Mwathani, kĩrĩa kĩrongoragio mũthenya wa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩrĩ Mwathani, twĩtigithũkanĩtie nakĩo, twĩtigithũkanĩtie nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩtigithũkanĩtie na kĩrĩa kĩhandĩtwo, na kĩrĩa kĩanahandwo, na kĩrĩa kĩanambĩrĩrio thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa Ngai amarongoragia, kairia mathathayagia, kairia mahoyaga. Twĩtigithũkanĩtie nacio, twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ twambararia ũthamaki wa Ngai ũrĩ hinya, ũthamaki wa Ngai ũrĩ muoyo, ũthamaki wa Ngai wĩkaga, ũthamaki wa Ngai ũgarũraga, ũthamaki wa Ngai ũcenjagia, nĩguo twambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega,
ninanena baraka zako, ninanena ushindi wako, ninanena uwezo wako, ninanena Bwana wa mabwana ushindi wa ajabu Baba yangu. Riba shakarabaganda, riba shakarabaganda, riba shakarabaganda, riba shakarabaganda, riba shakarabaganda, riba shakarabaganda, riba shakaramaganda. Oh my God, oh my God, oh my God, ninanena ushindi wako, ninainua madhabahu yako, ninainua Bwana wa mabwana kile ambacho umekusudia kukifanya nasi mchana wa leo, wewe ambaye hawezi ukazuilika. Oh rabashakarabaganda, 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 rabashakarabaganda. My God and my Father, ilimgharimu Gideoni kuyabomoa madhabahu ya babake, ndiposa yainue madhabahu yako. Baba yangu na Mungu wangu, tunabomoa madhabahu ya our families, madhabahu yaliyoinuliwa ndani ya familia zetu, ndani ya familia zetu, madhabahu yaliyoinuliwa ndani ya ndoa zetu, madhabahu ambayo si ya Mungu yameinuliwa ndani ya mji huu. We overthrow them, we destroy them. Oh rabashakarabaganda, rima shandarababazaka, rima yantarababazikarabaganda. Maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu. Tunaharibu maagano yote, tunaharibu na tunakuja kinyume maagano yaliyoinuliwa, tunakuja kinyume madhabahu yaliyoinuliwa, tunakuja kinyume mipango zilizoinuliwa, tunakuja kinyume Bwana wa mabwana maneno yaliyowekwa, all kind of evil sila ambazo ziliwekwa zikiwa kinyume na maisha yetu, zikiwa kinyume na kupanuka kwetu. We break them, we break them, we break them, the evil sealer, we break them, we break them, we break them. Tunatangaza asubuhi ya leo, ikiwa ni ibada yetu ya mwisho ndani ya madhabahu haya, Bwana wa mabwana, in this day of conference, tunatangaza ya kwamba all the evil sealer zilizowekwa tunazikata, tunaziharibu in the mighty name of Jesus Christ. Riba shakara maganda rabozaya, rima yantarama mazikarabaganda. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu. Oh rabashakarabaganda, all the evil pillars, we break them, we break them, the evil pillars, we break them in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah God. We break the evil pillars in the mighty name of Jesus Christ, my God and my Father. Mchana wa leo, all kind of pillars ambazo ziliwekwa ndani ya maisha yetu, oh rabashakarabaganda, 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 the evil pillars zilizowekwa, we break them, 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 rabashakarabaganda. Oh ramayantarababazaya, vizingiti vyote vilizowekwa za kuzuilia kuinuka kwetu, tunaziharibu, tunanena kinyume ndani ya maisha haya, tunanena kinyume. Oh rabashakarabaganda, rimazakarabaganda. We break all the kinds of evil pillars, Jehovah God, that had been raised against our life. We destroy them.
We destroy them. We destroy them. We break them down in the mighty name of Jesus Christ. Riba shakarabaganda, riba shakarabaganda, rima shakarabaganda, ora mashandara babazaya, drata gadaroshindero umbode, federeria kwa barario, neangai motora muayo, federeria kwa barario, neangai vito, kayuria wekaga, kayuria shejagia, kayuria garoraga, veinio wale tore Jesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Rima shakarabaganda, rima shakarabaganda, rima shakarabaganda. My God, my God, my God, my God. Kama vile neno lako linavyosema kwenye kitabu chako Baba yangu na Mungu wangu, Matthew chapter number 15 and verse number 13, neno lako linatuambia ya kwamba ukajibu maneno haya ukasema, every plant that my heavenly Father has not planted will be rooted up. Uraba shakarabaganda. Ninatangaza Bwana wa mabana asubuhi ya leo, being our final day, Jehovah, every planner, oh, you have not planted in us, oh, Rabba shakarabaganda, rima zakarabaganda, umetuahidia ya kwamba it will be rooted out, oh, Rama shakarabaganda, it will be rooted out, rikayantala babazaya, every plant you have not planted, it will be rooted up. Wacha yakangolewa hicho ambacho haujakipanda ndani yetu, Bwana ukakingoe, Bwana ukakiondoe, Bwana ukakiharibu, in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah God. Usikubali tukarejea urama shakarabaganda na mizizi ambayo asiwe umeipanda ndani yetu, wokovu ambao si wako, huduma ambayo si yako. May it be rooted out, may it be rooted out in the mighty name of Jesus Christ. Oh, Rabba shakarabaganda, mbegu ya wivu wacha ikaondolewa na wewe, mbegu ya uvivu wacha ikaondolewa na wewe, in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah God. Rabba shakarabaganda, rima zakabaganda. Kila pando ambalo halijapandwa na wewe, simwambie Bwana akaling'oa mchana wa leo. Simwambie Bwana ng'oa pando ambalo halijapandwa na wewe, pando ambalo ndani yangu halijapandwa na wewe. Rimunye nĩ tondũ wewe Ngai ihando rĩa mũthemba wothe rihandĩkĩte thĩinĩ wakwa, rĩtahandĩtwo nĩwe mũthamaki, rĩeherie Mwathani, rĩmunye thĩinĩ wakwa, rĩeherie thĩinĩ wakwa, rĩeherie thĩinĩ wakwa. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩrĩ, mũmera wothe ũrĩa ũtahandĩtwo nĩ awa, ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩũkamunywo, twĩrekererie kũrĩ Ngai nĩgetha munye mũmera wothe ũrĩa ũtahandĩtwo nĩwe, mũmera wa thĩna, mũmera wa maithori. Twĩre Ngai witũ weherie, twĩre Ngai witũ weherie. Twĩre Ngai witũ weherie mũmera wothe utahandĩtwo nĩ awa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Jesu Kristo akĩmacokeria akĩmera, mũmera wothe utahandĩtwo nĩ awa nĩngũmunya ndĩweherie. Oh my God, oh my God, rũciinĩ rwa ũmũthĩ
pando la namna yoyote ambalo haujalipanda, liondoe ndani yetu, liondoe ndani yetu, liondoe ndani yetu, liondoe ndani yetu. Usikubali Baba yangu tukarejea na pando hizi, usikubali Baba yangu tukarejea na shida na magumu tuliyokuja nayo hapa. Mumero yo wa thina, mumero yo wa maithori, mumero yo wa kia, Ngai uthengie thĩinĩ witũ, Ngai uthengie thĩinĩ witũ, Ngai weherie thĩinĩ witũ, Ngai weherie thĩinĩ witũ. The mighty name of Jesus. Oh my God, oh my God, oh my God. Pando hili ya baro halijapandwa na wewe, kaliondoa ndani yetu, kaliondoa ndani yetu, kaliondoa ndani yetu, kaliondoa ndani yetu. In the mighty name of Jesus Christ. Rima shakarabaganda, riba shakarabaganda, riba shakarabaganda, riba shakarabaganda. My God, my God, my God, my God. Pandololote riago futwa wero mode, rokona wero mode, roshenyikio kawa futwa wera. Tereka yeheria pego endo, eheria pego endo, eheria pego endo. Yakogiriria gutherema muti ucio wa kiko, wakogiriria gutherema gwaku. Ndwire Ngai agutigithukanie naguo, ndwire Ngai agutigithukanie naguo. In the mighty name of Jesus Christ. Rabashakabaganda, Rabashakabaganda. My God, my God. Oh, Rabashakaba. Zukatane na hiyo hali ya kuinuka siku mbili ya tatu na rejea. Zumwambie Bwana yenetaraga, maana hizi mbegu yako rereti hadore yako, rereti hadore yako, rereti hadore yako. Riba shakabaganda, riba shakabaganda, riba shakabaganda. My God, ihadore ya kunyararua, ndwire Ngai witũ arĩ thengia, ndwire Ngai witũ arĩ eheria, ihadore ya thĩna, ndwire Ngai witũ arĩ eheria, ihadore ya maithori. Oh, Rabashakabaganda, ndwire Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, I was not called gũtũra maithori-inĩ, ndietirwo ndũre ruo-inĩ, ndietirwo ndũre kĩeha-inĩ. Sijaitwa niishi katika hali ya shida, sijaitwa ili niishi katika hali ya machozi. Ndwire Ngai mbegu ĩno nĩyo ndamĩkana, ndwire Ngai mbegu ĩno nĩyo ndetigithũkania nayo. In the book of Matthew 15 and verse number 13, ndwire Ngai nĩ ndetigithũkania na this evil seed. In the mighty name of Jesus Christ. Orabashakabaganda. Maana wewe ni mwema na mwaminifu. Mwambie tu Mungu wako hivyo, maana yeye anatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rabashakarabaganda, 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 Rabashakarabaganda. Wapendwa, this is our final day. Zumwambie Bwana, trusting you Jehovah, ya kwamba utanirejesha
utaniondoleshea, utaniondolea uchungu, utaniondolea huzuni, utaniondolea arabashakabaganda, mazito ya namna yote yale nitenganishe nayo. Mwambie tu hivyo Mungu wako, mwambie hivyo tu Mungu wako. Tusiharakishe kuingia katika uimbaji. Mwambie tu hivyo Mungu wako. Kuwa tuna wakati wa dakika kama 20 hivi za kumwambia tu Bwana hivyo. Bwana, wacha siku ya leo iwe ni siku ya kuniondolea machungu na mazito na magumu nimeyapitia. Rabashakabaganda. Mwambie tu Mungu wako mchana wa leo. Weka ushuhuda mpya ndani yangu. Tia ushuhuda mpya ndani yangu. Tia ushuhuda mpya ndani yangu. In the mighty name of Jesus. Mwambie tu Mungu wako maneno hayo. Mwambie weka ushuhuda mpya ndani yangu. Mwambie weka ushuhuda mpya ndani yangu. In the mighty name of Jesus Christ. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba in the book of Judges that night the Lord said to him, take your father's bull and the second bull 7 years old and pull down the altar of Baal that your father has. Huyu ni Gideoni, akanenewa na Bwana, akaambiwa, wewe Gideoni, emuka usiku wa leo, kamchukue damu wa baba yako wa miaka 7 kila mmoja, nenda ukamtoe kama dhabihu kwa ajili ya kuyabomoa madhabahu ambayo baba yako ameyainua. Suambia Mungu wako mchana wa leo, as we destroy all the evil altars ambazo zimetuzuia, ambazo zimesimama kinyume, ambazo zinazuilia kupanuka kwetu. Orabashakarabaganda. Oh my God, oh my God, oh my God. Tusaidie Bwana wa mabwana, na utupe nguvu na uwezo mpya mchana wa leo. Tupe nguvu mpya, tupe nguvu mpya, tupe nguvu mpya baba yangu, tupe nguvu mpya Bwana wa mabwana, tupe nguvu mpya mchana wa leo, ili tukasimama bahari ambapo natamani tuweko, ili tukasimama bahari ambapo unatuagiza. The mighty name of Jesus Christ. Oh, Rabashakarabaganda, and cut down the Asherah that is beside it. Rebashakarabaganda. Sumwambie Bwana maneno haya, as we build an altar to the Lord. Oh, kama vile alivyomwambia Gideoni, oh, baada ya kubomoa, yainue madhabahu ya kiungu, yainue madhabahu ya Mungu wetu. Mchana wa leo mpendwa, sumwambie Baba na Mungu wangu, oh, mchana wa leo ninainua madhabahu ya kupanuka, ninayainua madhabahu ya kupanuka kwa maisha yangu, ninayainua madhabahu oh ya kanisa lako kupanuka, ninayainua madhabahu ya ndoa yangu kupanuka. Oh, the limitations watoto wetu waliwekewa, mchana wa leo tunayainua madhabahu ya kupanuka kwa watoto wetu. Watoto wetu watapanuka, watoto wetu watapanuka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Reba shakarabaganda. Reba shakarabaganda. Reba shakarabaganda. Reba shakarabaganda. My God and my Father, you are worthy, you are worthy. You are worthy of our presence, Jehovah. You are worthy, you are worthy. Neno la Bwana linasema ya kwamba
Yeremia alipokuwa akiitwa na Mungu wetu, kaambiwa maneno haya in Jeremiah chapter 1 and verse number 10. Akaambiwa umuthi nindakũhe hinya igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ona mothamaki, umenyage na umoragage, umomore, unange na ung'aũranie, wakage na uhandage. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa Ngai, ndũrore kĩrĩa ũrehokerwo rũcinĩ rũrũ, ndũrore kĩrĩa Ngai witũ arakũnengereria, ndũrore kĩrĩa igũrũ rĩrĩ rĩrakwĩhokera. Arera Jeremia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ariwe Jeremia wa mũthenya wa ũmũthĩ, ati ya kwamba see, I have set you this day over the nation and over the kingdoms, to pluck up and to break down, to destroy and to overthrow, and also to build and to plant. Leo kile utakachopanda, kile utakachoinua, kile utakachosimamisha kitasimama kwenye ulimwengu wa kiroho. Tumwambie Bwana wa mabwana, hicho ambacho umekitamania, tumwambie Bwana, ninasimamisha haya yaliyovunjika ndani yangu, ninayasimamisha. Yaliyoharibika ndani ya maisha yangu, ninayasimamisha. You have been given authority to rebuild and to plant. Tumwambie Baba, ninapanda kipya, ninapanda mapya na mazuri mchana wa leo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. We rebuild kile kilichobomoka ndani ya maisha yetu, kile kilichoharibika, we rebuild it once more. Tunaitengeneza kwa sababu umetupa uwezo. Jeremia ukamwambia ya kwamba umempa nguvu na uwezo, umempa uwezo over the nations and over the kingdom. Umemwambia ya kwamba umempa nguvu juu ya mamlaka, juu ya watu wote na hata juu ya wafalme wote. Wapendwa, tumepewa nguvu hizo falme ambazo zinakuzuilia. You have been given authority over them. You have been given authority over them. You have been given authority over them. In the mighty name of Jesus Christ, you have been given authority. Oh, Rabashakabaganda, Rabashakabaganda, my God, my God, my God, my God, my God, you have been given authority. Umetupa mamlaka, umetupa mamlaka. Wewe ndiye Jeremia wa siku ya leo, wewe ndiye Jeremia wa siku wa leo. Oh, Rabashakabaganda, ati nindakũhe hinya ũmũthĩ ũyũ, nindakũhe hinya ũmũthĩ ũyũ igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ona mothamaki. Oh, Rabashakabaganda, umenyage no momorage, uinage na ung'aũranie, wakage no handage. Rabashakabaganda, ũguo kĩrĩa tũramomora no twĩhanda kĩndũ kĩerũ, no tũrĩhanda ũthamaki mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ribashakarabaganda, Ribashakarabaganda, Ribashakarabaganda. My God, my God,
My God, my God, my God, umepewa nguvu mpendwa. I wish you could know what the Lord is talking about. Afadhali ungelijua kile anasema. Arero nidakwe hinya wakoragiriria mothamaki, wakoragiriria uruo wothe, wakung'aurania uruo wothe. Niĩ ndiũ nĩkĩ mũndũ amomoraga ikarĩte thĩ. Rabashakabaganda, Rabashakabaganda, ona gũtirĩ kĩndũ mũndũ akaga ikarĩte thĩ. Ribashakabaganda, my God, my God. Si utembee kwenye madhabahu haya ukijitabiria yaliyo mema, bana hayo ndiyo Yeremia anaambiwa, hayo ndiyo Yeremia anaambiwa. Si ujitabiria yaliyo mema, si ujitabiria yaliyo ya baraka. Hicho kilichoharibika ndani ya maisha yako, si ujitabirie yaliyo mazuri. Maneno yaliyonenwa kinyume, si ujitabirie baraka mchana wa leo, kwa sababu umepewa nguvu hizo, umepewa uwezo huo, umepewa uwezo huo, umepewa uwezo huo, umepewa uwezo huo. Ujitabirie yaliyo mema na ya baraka, yaliyo mema na mazuri. Rabashakabaganda, Ribashanda rababazakarabaganda. My God, jitabirie yaliyo mema. Wewe ndiye unajua uchungu unaopitia, wewe ndiye unajua huzuni ulio nayo, wewe ndiye unajua yale ambayo umeyapitia. Yeremia anaambiwa siku ya leo, I have said to you, oh, this day over the nation and over the kingdoms. Oh my God, ni siku hii ya leo Bwana ameitengeneza juu ya maisha yako, ameiweka ndani ya maisha yako. Over the kingdoms and over the nations. Bwana amekupa uwezo huo, huo ufalme uliokulemea. Si uharibu mchana wa leo, huo ufalme unaokufinyilia, si uharibu. In the mighty name of Jesus. Rabashakarabaganda, Rabashakarabaganda, Rabashakarabaganda. My God, my God, my God, my God, we destroy, tunaharibu kifungo cha aina yote in the mighty name of Jesus. Oh, whenever you resist the devil, Rabashakabaganda, and he will free from you. Mkatae shetani, mkatae shetani kwa njia ya kuharibu alichokiinua ndani ya maisha yako. Mkatae shetani kwa njia ya maneno aliyoyanena juu ya maisha yako, juu ya watoto wako. Tangazie ya kwamba devil you are liar, devil you are liar, you have no authority ndani ya maisha yetu. Makantarabo zakaba, rabakintarabo shabagana, ribo zakaba, rikia ramo zakabaganda. Oh my God, devil you are liar, you have no authority in our lives. This morning we destroy all your evil work, we destroy all your plans. Rabashikabaganda. Oh, tunatangaza biashara zetu zitainuka, watoto wetu watainuka. Oh, Rabashakaba, waume wetu watainuka, wake wetu watainuka. Wakayantarabo, devil you have no room ndani ya maisha ya waume wetu.
hauna nafasi ndani ya watoto wetu. Rabashakabaganda. Oh, mkatae shetani naye atakukimbia. Mkatae shetani naye atakukimbia. Pigana vita hiyo. Pigana vita hiyo. Resist the devil. Resist the devil. Rabashakabaganda. Oh my God. Oh my God. Wewe unaweza kunena kwa dimi. Omba kwa dimi. Lugha ambayo shetani hataielewa. Omba kwa dimi hizo. Omba kwa dimi hizo. Rabashakabaganda. Ramayantarababu. Na wewe unayetamani Roho wa Bwana anakuja. Roho wa Bwana anakuja. Roho wa Bwana anakujia juu yako. Ribashakabaganda. My God. My God, my God. Oh, Rabashikamaganda. Rimashakabaganda. Jitangazie we na familia yako ya kwamba you submit yourself to God. Mwambie nakupa maisha yangu. Shetani, wewe hauna nguvu juu ya maisha haya. Maisha haya ni ya Mungu wetu. Maisha haya ni ya Mungu wetu. Mwira weiretu wako ni wa Ngai mutura muoyo. Mwira wanake wako ni wa Ngai mutura muoyo. Rabashakabaganda. Shaitani na mirimbo yako twagwatha oroharagana. Twagwatha oroharagana. Twagwatha oroharagana. Shaitani na mirimbo yaku ya maheni niwe twaharagania. Niwe twagira kiene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rabashakabaganda. Pigana vita hiyo. Pigana vita hiyo. Pigana vita hiyo. Pigana vita hiyo. Rimashakarabagana. My God, ametupa uwezo wa kukanyaga mipango yote ya kishetani. Jeremiah anaambiwa, I have set you over the authorities, over the kingdoms, over the nations. I have set you over them. Anamaanisha ya kwamba hautakuwa chini yao, lakini utakuwa juu ya maisha yao. Rabashakarabaganda. Sio mwambie Mungu wetu maneno hayo. Ribashakarabaganda. Oh my God. Oh my God. Ribashakarabaganda. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba the thief comes only to steal and to kill and also to destroy. Rabashakabaganda. Ya kwamba shetani anakuja ili aibe, ili aharibu na kisha auwe. Oh, mwambie hautaua. Mwambie hautaua mchana wa leo. Mwambie hautaua tena. Umeua walio wa kwanza, lakini hautaua wengine. Umemaliza waliokuwa mbele yetu kwa sababu ya kutoelewa, lakini hautamaliza wengine. Umemaliza makanisa mengi, lakini hautamaliza tena. Umefunga vipawa vingi, lakini hautafunga tena. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Rabashakabaganda. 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 Oh, neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu wetu amekuja. Yeye alikuja juu ya maisha yetu so that
we may have life and have it abundantly. Sumwambie Bwana, wewe uliyekuja kwenye maisha yetu ili tukapata uhai, na si uhai tu, ni uhai kweli kweli, ni uhai wa kudumu. Si utangaze, kwa sababu Bwana ameingia ndani ya maisha yako. Uhai ndio unatangaza. Ninatangaza uhai ndani ya ndoa yangu, ninatangaza uhai ndani ya biashara yangu, ninatangaza uhai ndani ya madhabahu haya, ninatangaza uhai ndani ya shughuli zetu, ndani ya maisha yetu. We declare life, we declare life, we declare life in the mighty name of Jesus. Kwa huduma ulizotupa tunatangaza uhai, tunatangaza uhai. The mighty name of Jesus. Reba shakarabaganda, reba shakarabaganda. Wewe unayejidharau, neno la Bwana linasemea kwamba in Philippians 4:13, I can do all the things, not because of your power, not because of my power, not because I know more, but it is because through the Christ who strengthens us. Kupitia yeye aliyetuita, we can do all the things. Wacha kujidharau hicho unachokifanya. Rabashaka maganda, rabazika maganda. My God, my God. My God, my God. Rabashakarabaganda, Rabashakarabaganda, Rabashakarabaganda. I can do all the things. Unayaweza yote kupitia yeye akupaye nguvu. Unayaweza mchana wa leo, unayaweza mchana wa leo, unayaweza mchana wa leo. In the mighty name of Jesus. Jeremiah anaambiwa ya kwamba in Jeremiah 29, oh, you'll build the house and live in them. My God, thank you, Jesus. Oh, Rabashakabaganda, you will build the house and live in them, plant the gardens and eat their produce. Oh, Rabashakarabaganda. Jeremiah 29 and verse number 5. Akanena maneno haya. Jeremiah akambiwa maneno haya ya kwamba kai nyumba na musitore remai na murie maciaro ma migunda yanyu. Twitagathire rucini rwa umuthi ati kiria ngwambiriria ti kwirora ngerorera gikiako kana gigiikaro, no niĩ nĩ niĩ ngũikara, niĩ nĩ niĩ ngũkenerera, niĩ nĩ niĩ ngũgocera Ngai kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reba kantara mamazaya reba shanda. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Rabashakarabaganda, Rabashakarabaganda, Rabashakarabaganda. My God and my Father. Jeremiah anatuambia ya kwamba tuyajenge manyumba. Oh, Ramashakarabaganda. Wapendwa, mchana wa leo
siujitangazie ya kwamba muti ucio wa ngingo ndekirirwo wa kwaga gukenerera kiria kiega gitanitio nani. Rucini rwa umothe ninatangaza ya kwamba nitafurahia matendo haya, nitafurahia matendo haya, nitafurahia matendo haya. Tunapokaribisha praise and worship, waje watuendeleze katika hali ya uombezi. Nikimwalika Pastor David atuelekeze, nikimwalika Pastor David atuelekeze katika hali ya uombezi na pamoja na praise and worship. Mchana wa leo wapendwa, simwambie Mungu wako, simwambie Mungu wako mchana wa leo ya kwamba Bwana wa mabwana, ni wewe tunayetarajia kuongozwa na kuelekezwa na wewe, kupiganiwa na wewe Mungu wangu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We worship you, Jesus. We give you glory and honor and adoration, Almighty God. Tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunasema jina lako nilikujia majina yote Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Fadhili zako ni za milele Bwana, tunakuheshimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa Bwana, uhimidiwe ndani ya roho zetu Bwana. Tunakuachia mawazo yetu asubuhi ya leo, tunakuachia roho zetu asubuhi ya leo Bwana, ukaweza kutawala katika jina la Yesu Kristo. Tawala na upate mahali ndani yetu Mungu wa rehema katika jina la Yesu Kristo. Oh Lord Father, we give you all the glory Lord. We give you all the honor and adoration and might, oh God. You deserve to be lifted up, oh God. Inua mikono yako ukaweza kuambia Bwana ni mtakatifu asubuhi ya leo. Ukaweza kusema ukuu wake ni wa milele asubuhi njema katika jina la Yesu Kristo. The Bible says that present your bodies as a living sacrifice, which is the only reasonable act of worship. Give yourself away unto the Lord this day. Weneane mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũnengere meciria maku na ngoro yaku na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ waku, nĩgetha gĩthathaie rĩĩtwa rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩra Ngai oye kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ waku, nĩgetha kĩhũthĩke kũmwambararia rũcinĩ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwere wĩ Mwathani wĩ mũthingu, we mũnene wa mwega, we Mwathani wĩ mũnene gũkĩra indo ciothe, we Mwathani gũtirĩ ũndũ ũngĩkũriga Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũratĩĩa rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũrakwambararia tondũ we wĩ Ngai Mwathani, we ũmenyaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩmenya Jehova. Nĩ tũragũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, we worship you, Almighty God. We give you glory and honor, oh Lord. Nĩtũragũthathaiya rũcinĩ rwega Mwathani, nĩ tondũ we wĩ mũnene wa anene, we mũthamaki wa athamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Mwathani watwĩtire thĩinĩ wa nyũmba yaku, we Mwathani watwamũrire Mwathani, nĩgetha tũtũũre tũgũkayagĩra Jehova. Mwathani nĩtũrathathaiya rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwega, nĩtũratĩĩa rĩĩtwa rĩaku igũrũ wa marĩĩtwa mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We worship you, Almighty God. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 kamũhari ga 4, that roho wa Ngai nĩwe ũnyũmbĩte na mĩhũmũ yake nĩyo ĩheaga muoyo. Ĩra Ngai akũhe mĩhũmũ yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Etia mĩhũmũ ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mĩhũmũ ya Ngai yoka thĩinĩ waku ĩkũrehe muoyo, na nĩkũhe nginya mahĩndĩ maku muoyo, nĩkũhe nginya mwĩrĩ waku muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩra Ngai ahe mwĩrĩ waku muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩra Ngai ahihie thĩinĩ waku. Tell God to breathe in you in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Oh Mwathani, mĩhũmũ yaku nĩondetie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mĩhũmũ yaku thĩinĩ wa meciria makwa rũcinĩ rwega, mĩhũmũ yaku thĩinĩ wa ngoro yakwa rũcinĩ rwega, mĩhũmũ yaku thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Breathe in me, Almighty God. Breathe in me this morning, Jehovah Lord. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 40:7 atĩ nyeki nĩ yũmaga nao mahũa makahoha, nĩ tondũ mĩhũmũ ya Ngai nĩ mĩhũmũkĩire. Ĩra Ngai ahũmũkĩre maũndũ marĩa me mũgarũ nawe mũthenya wa ũmũthĩ.
ĩra Ngai ahũmũkĩra kĩrĩa gĩothe gĩkũgiaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akorwo nĩ kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, ĩra Ngai ahũmũka thĩinĩ waku rũcinĩ rwega, nĩgetha ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ nyeki nĩ yũmaga, ona mahũa nĩ mahohaga, hĩndĩ ĩrĩa mĩhũmũ ya Ngai ĩmahũmũkĩire. Oh, breathe upon me, oh God. Breathe upon every mountain in my life, Jehovah Father. Breathe upon me, King of all the glory. Oh, Mwathani, ndaria mĩhũmũ yaku na huduma-inĩ yakwa rũcinĩ rwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hũmũka thĩinĩ wakwa Jehova, ndakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. No mĩhũmũ yaku ndetia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩhũmũ ĩrĩa ĩheaga mũndũ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩhũmũ yaku ĩgĩe handũ thĩinĩ wakwa Mwathani, kĩrĩa kĩrakuĩte kĩriũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndetia mĩhũmũ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai mwega. Mĩhũmũ yaku Mwathani ĩrĩa yeheragia gũkua ngoro, ĩrĩa ĩheaga gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wakwa Mwathani. The breath of God that strengthens my will this morning. Oh, ndaria mĩhũmũ yaku rũcinĩ rwega Mwathani. Hũmũka thĩinĩ wakwa Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ohe meciria makwa muoyo Mwathani, nĩgetha matũũre makũrongoretie arĩ we wiki Mwathani. He ngoro yakwa muoyo Jehova, nĩgetha tũũre kwĩrirĩirie Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩ mũthamaki mwega Mwathani, gũtirĩ Ngai ũhana tawe Jehova. Hũmũka thĩinĩ wakwa Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nakuita Bwana asubuhi ya leo. Tawala Bwana ndani ya maisha yangu Jehova. Pumua ndani ya maisha yangu Bwana. Nena na uhai katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Yesu. Inua mikono yako juu kaweza kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Ambia Bwana ni yeye tu katika maisha yako. Gairenge sana na hinya wa moko mado. We worship you Jesus. Ni wewe Bwana katika maisha yetu. Inua mikono yako juu kumwabudu Bwana.
wewe Bwana. Pokea sifa Bwana. Katika maisha yetu ni wewe tu Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, we worship you Jesus, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mfalme wa falme Jehova, ni wewe katika maisha yetu Bwana, ni wewe tu Bwana katika maisha yetu. Oh, ni wewe tu katika maisha yetu, ni wewe tu Bwana katika roho zetu, ni wewe Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Oh Jehova, tunakuheshimu asubuhi njema. Tunasema ni wewe tu Bwana katika maisha yetu. Tunakiri wewe ndo Mungu katika maisha yetu Bwana. Hakutakuwa na Mungu mwingine kama wewe Bwana. Inua mikono yako kaweza kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Iraga ishugo njega thĩinĩ wa ngoro yaku. Muhe igongona rĩa ngoro yaku rũcinĩ rwega. Mwĩre ciugo njega, mwĩre nĩ mũthingu, mwĩre nĩ mũnene igũrũ wa indo ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O Mwathani tũragũthathaiya rũcinĩ rwega, nĩ tondũ ugĩte andũ arĩa megũgũthathaiya magũthathaiye na ma na roho, nĩgũkorwo acio nĩo ũretha Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tweherie nguo yothe ya ũhinga thĩinĩ wa ngoro citũ, nguo yothe ya kwĩyona Mwathani na muku, nguo yothe ĩtegũkenagia Mwathani. Tũrayaũra nguo ciothe itegũkenagia Jehova, tũgoka mbere ya gĩtĩ gĩaku Jehova, gũkwĩra wĩ mũnene Mwathani na wĩ mũthingu, wĩiyũire riri Mwathani, wĩiyũire hinya na ũhoti Jehova. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Jehova, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte igũrũ mũno. The Bible says that forever, O Lord, your name abides in heaven. We worship you, King of Kings, O Lord. We worship you in the beauty of your holiness, O God. Jehova, we Ngai mũnene mũno Jehova, we mũthaka Mwathani, wĩiyũire riri Jehova. O Mwathani wambarare igũrũ mũno, nĩ wambararĩte igũrũ mũno. We worship you, O God, with reverence from our hearts, O God. Tũrakũnengera igongona rĩa ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ tũtigĩirie Mwathani, tũkĩmenyaga atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria na we nĩwe mũico. We nĩwe wĩ hinya Mwathani igũrũ wa mahinya marĩa mangĩ mothe. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega. Eheria maitho maku kũrĩ andũ, weherie maitho maku mathĩna-inĩ maku, weherie maitho maku kwĩ maũndũ marĩa marakũdistract. Wĩre Ngai nĩ mũnene igũrũ wa maũndũ mothe. Habakuku oroiga ona kũngĩaga mĩthabibũ mĩgũnda, ona kana kwage ng'ombe gĩcegũ,
akoigate ngoro yako no irigathaga Jehova, ngoro yako no irigocaga Jehova, ona itari na indo icio ciothe no ndiriambaragia rĩtwa rĩake. O Mwathani, ngoro yakwa ndamere mbere yaku Jehova. Tũraũra maũndũ mothe matũgiaga, marĩa matũmaga tũremwo nĩ gũka mbere yaku. O Mwathani, tũgũgũtĩĩa Jehova, marĩa matũmaga tũremwo nĩ gũkwĩra wĩ Ngai igũrũ ya ngai ciothe. We enter into the holies of holies. We enter through the blood of the Lamb. We enter through the blood of Jesus. We enter to worship you only. We enter to worship the great I am. For your name is holy, Lord. Tell God is holy this morning. You are holy, O Lord Almighty. You are holy, O Lord. You are holy, Abba Father. Holy Lord, we worship you, Jesus. We give you all the glory and honor and adoration, O God. Oh, we pray that our emotions, O God, may we in fellowship with the Holy Spirit of God. Ngoro yaku ikorwo ina kigongona, na ikorwo ina ushirika na Roho Mutheru rucini rwa umuthi. Hindi ĩyo noguo ngĩhota gũturia maru na wĩre Ngai nĩ mũthingu. Hindi ĩyo nĩho ngĩeheria maitho maku maũndũ-inĩ marĩa makũrigicĩirie, wĩre Ngai wĩ mũnene na wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩhanana nawe Mwathani. We niwe watũrehire gũkũ Mwathani. Niwe Mwathani maũndũ mothe, niwe Mwathani. Hinya ũrĩa twĩ naguo, mĩhũmũ ĩrĩa tũrahihia Mwathani, ona kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Mwathani, we niwe mwene maũndũ mothe Jehova. We worship you, Almighty God. We worship you, oh God. We worship you, Jesus. Unastahili kuabudiwa
tunakutafuta Bwana. Siku ya leo tunatafuta uso wako Yesu. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, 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 wake Mungu Baba. Rabela hese ya sebela bela bosi rabela usa sebela. Ole bele hasele malena lose. Ole bele ona goko thĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩrĩrĩria, ona ngoro yakwa no wage hinya, ona mwĩrĩ wakwa wage hinya, no we Ngai nĩwe ndũma ya ihiga rĩothe wa mũtũrĩre wakwa na kĩgĩna gĩakwa tene na tene. We Ngai nĩwe ndũma yakwa ya ihiga. Oh Lord, you are my steadfast rock of salvation. Oh Lord, Father, I have nothing that I desire. It's you, oh my Father. You are my desire, oh God. We nowe Ngai ũrĩa ngwambararia, we nowe Ngai ũrĩa ngũtĩĩa Mwathani, we nowe Ngai ũrĩa ngũtũũra Mwathani nyambararĩtie, we nowe ngũtũũra thathayagia Mwathani mũtũũrĩre-inĩ wakwa wothe Mwathani. Ndirĩ na ũngĩ njũthĩrĩirie tiga we, ndirĩ na ũngĩ ũrĩa kĩrĩgĩrĩro nake tiga we. We nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, we nĩwe hinya wakwa, njũthĩrĩrie irĩma-inĩ, ũteithio wakwa umaga kũrĩ we Mwathani. We nowe Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Ũtũũro ũkumĩtio nĩ ndũrĩrĩ ciothe, nĩngũgũkumia mbere ya ndũrĩrĩ, nĩngũgũkumia mbere ya andũ othe, kiugaga atĩ wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe, wĩ mũthamaki wa thamaki Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩambarare, rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo Jesũ.
Wewe Ngai munene Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mwathani. Nĩkĩo ndĩragũtĩĩa Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndũgetĩkĩre gũkira rũcinĩ rwa ũmũthĩ we mbere ya mũthamaki wa thamaki. Matũ make nĩ athiguaga na maitho make ti gĩtumumu atĩ ndangĩona. Nĩ arona kĩrĩro kĩa ngoro yaku, nĩ arona kwĩrirĩria kwa ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Waitũrũre ngoro yaku ta Hana wa Elikana, waitũrũre mbere yaku kwĩ mũthamaki mũnene, waitũrũre mbere yaku gwĩ Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwĩte Abba Father, mwĩte Abba Father mũthathaiye rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩoĩ ngoro yaku, nĩoĩ meciria maku, nĩ aramenya maũndũ mothe makũrigicĩirie. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ aroya kĩrĩro gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ aroya ruo rwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. He is our Father, we worship you Lord. Nĩ Ngai mũnene igũrũ wa ngai ciothe, na nĩ atwĩciragia meciria mega. We worship the Lord this day, O God. Tũrakararia rĩĩtwa rĩaku Jesũ. We worship you Jesus. Angalia
watoto wako Bwana zikikuabudu asubuhi ya leo. Roho za watoto wako zitakuabudu Bwana. Angalia wewe Bwana ukiwa katika kiti cha enzi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, tunajitolea mbele yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Bwana, tunakuenzi katika jina la Yesu Kristo. We worship you, Almighty God. Angalia Bwana roho zetu Bwana, roho za watoto wako zinakulilia Bwana asubuhi ya leo. Wamekusanyika mbele zako waliabudu jina lako. Oh, hatuna shughuli nyingine asubuhi ya leo ila kuliabudu jina lako Mungu wa rehema. Hatuna shughuli nyingine Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Twakuletea roho zetu asubuhi ya leo Bwana. Angalia Bwana ukiwa katika kiti chako cha enzi. We Mwathani otua gasira na uthingu na kihoto Mwathani. Ni oe ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte tũũke mbere yaku Jehova. Nĩ tondũ wa gũkwenda Mwathani, nĩ tondũ wa kwĩrekereria harĩ we Mwathani. Nĩ tũtigĩte maũndũ maingĩ Jehova, tũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ twakũhoya Mwathani wone ngoro citũ. We ũtuaga cira na kĩhoto Mwathani. Ndakũhoya Mwathani ũikũrũke na ũke thĩinĩ witũ Jehova. Ũka Mwathani ũtũthamake Mwathani. Ũka Mwathani ũtũguũrĩrie Jehova maũndũ marĩa moimanĩte na kũrĩ we Jehova. Nĩ ngwenda ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũthiĩ mbere ya Ngai and tell God to give you a definite encounter this day. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ agũcerere na njĩra ya magegania. Possess this day in the mighty name of the Lord. Maandiko moigaga ati the Lord continued to appear to Samuel at Shiloh according to the word of the Lord. Ngai agũcerere o ta ũrĩa aceragĩra Samueli Shiloh. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda Mwathani ũnjerere kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, tondũ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai araria aragia kũhĩtũkĩra kiugo gĩake na maũndũ marĩa mahithĩtwo thiri-inĩ, agatũguũrĩria maũndũ merũ magacenjia mĩtũrĩre itũ. Thiĩ mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩre Ngai, today I need a definite encounter from you. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae gũkorwo nĩ mũthenya o ũguo ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, no kiugo gĩaku gĩũke kĩingĩre thĩinĩ wa ngoro yakwa na hinya mũingĩ, gĩũke gĩcenjie maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Tell God to give you a definite encounter. Thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre Mwathani, njerera mũthenya wa ũmũthĩ ũndware gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kĩroho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. The Bible says that we shall move from strength to strength. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndikwenda gũkorwo harĩa ndĩrarĩira, nĩ ngwenda gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tumũra kanua gaku na wĩre Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani ndĩrenda ũnjerere na icerera rĩa mwanya gũkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yakwa yothe. Ĩra Ngai agũcerere na icerera rĩa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwĩre agũcerere meciria maku, acerere ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩone handũ thĩinĩ wa ngoro yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiugo kĩrĩa gĩkwario gĩkorwo gĩ kiugo takariganĩrwo mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Hingũra kanua gaku ũthiĩ mbere ya Ngai, ndũkae gũkira wĩ mbere ya Ngai. Do not keep quiet before the presence of the Lord. His eyes are wide open and his ears are listening to your cry this day. Ngai aihũragio nyota ũrĩa we wĩ naguo. He shall fulfill the thirst that is in you. Maandĩko makoiga gũkena nĩ arĩa mahũtaga na makanyotera ũthingu. Mũthenya wa ũmũthĩ hingũra ũgĩe na nyota mbere ya Ngai. Mwĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, I'm expectant this day. Kĩrĩa gĩkwario mũthenya wa ũmũthĩ gĩkorwo gĩ kiugo itakariganĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe. We worship you, Almighty God. I need a definite encounter, oh God. Ndũkae kũrora andũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ waku wĩ wiki na mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ũgakũmathĩra Ngai. Ĩra Ngai njerera mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa wacereire Hana wa Elikana hĩndĩ ĩrĩa akũrĩrĩire na agĩtũrũra ngoro yake kũrĩ we, ũgĩthikĩrĩria kiugo, ũgĩthikĩrĩria kanua gake na ũkĩmũhe mwana o ta ũrĩa akũhoyaga.
muthenya wa umuthi gia naruo thiini waku ukira Ngai nie ndikwenda muthenya wa umuthi uhane ta muthenya wa ira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Jehova Jireh, Jehova Shammah, majina haya ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. Jehova Shammah, Jehova Jireh, majina haya ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. Jehova Jireh, Yesu mikono yako majina haya ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Wewe ni Mungu.
rĩaku twakunenehia na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku wa magegania Ngai. Nĩ twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku. Thengio nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe, riri na gũtĩo nĩ gwaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara tene na tene. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai. Ndakũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamakĩre ngoro citũ na meciria maitũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya thayũ waku na gĩkeno gĩaku Mwathani Ngai witũ. Twahoya hinya mwerũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathima ndungata ici Mwathani Ngai wa matu-inĩ, kuma rũcinĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ makoretwo Mwathani magĩtungata Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai, marathime no marĩhũrie hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũgoca na twakwambararia na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Rathima eroreri aitũ Mwathani, marĩ athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Marathime kũrĩa guothe marĩ Ngai wa matu-inĩ, ona arĩa twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Mũthamaki mwega. Ndagũgoca na ndambararia rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mũthamaki wa thamaki, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Amen. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Tupigie Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri ya Yesu. Amen, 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 amen. Ngai amũrathime mũno, no tũthiĩte wega. Nĩ ndĩrenda tuwe break ya dakika 10 na inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV na arĩa me online mũtigathiĩ kũraihu, no gũkunda tũrakunda tũmaĩ na nĩgetha tũcokererie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega arĩ mũthenya wa mũico, mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthamakĩra ngoro citũ na nĩ egũtũrathima nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Koguo ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracokereria. Ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo ĩyo nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ haraya. God bless you and do you good. Amen.